na nikakujua. Oh yes, tiri mundu koragwo we hairo ta mundu ngituika ati ndawaine na the higher power. Yes. Yeah. The higher power. Hinya ucio utoragwo ni hinya. Ati ona hindi ati wathi wahinga ritho guo. Gwaku no igira gitanda-ini. Ati wina mwihoko wa ni ugokira. Rucio. Yes. Wina mwihoko. Na riria ukorwo thiete ukiri-ini ucio wa toro. Yes. Ni ati nduremenya ona ndungi ukuri ori. Acha. Ona ukiguaga ati araheire kou. No riu we ni undu wa witikio hari Ngai ukamuhoya no ukamwira rucio mwathani Ngai ndakuhoya tu ukareka nyone muthenya wa rucio. And he lets you do that. Yes. Napatana na siku ya kesho unakuja kusumbua watu, si unaona? Sasa nayo hiyo inakuwa mbaya. Ukiona nigo akiwa ni hutetie gicuri kia nguo ya kwanaguo mutorira wakwa gacenjia. Is a very very nice song ya mundu witagwo Paul Mwai. Awe ni agite na kindu riu gitagwo personal touch. Yes. Tondu hindi riu ukituikite ati no agitambura Ngai ati niwe mwene muturira waku ni utiga kuhahuka. Tamaka fiu ona ndu ringi mangikwira aria matigire kumaka kuhahukaga all through makinina kindu gitagwo stress ni umenyanite na Ngai. Wamenyana na Ngai kwe maundu maingi muno na muturire ni ucenjagia na ugatiga gutinda gokihahuka guku kimakaga tariu gutukwaragia horo wa school fees. Dramaka tondu tirenge ti oru wikite. But you even don't have that money. Yes. Ni uroka goru cine ni uraroka ni urathie biashara-ini yaku but things are not working. Yes. Yes. But you have you are trusting the Lord. Ati ndungitinda riu ona ukihahuka ni ukera mwathani mande niguo mareka atia maracoka. Nie ni njikite wakwa nduthiete guitanga ndutwarite kwa waganga kana kuria kungi ndwikite maundu maria twitaga extra yundu fani ndwikite no nduri. Yes. Riu ugwika atia kamutigira icio namwachia. Yes. Mande gakinya ukera ciana cieke atia cieharirie. Yes. Na ugacoka kamera tuthiei thukuru. Yes. Nditiguo wakinya haria gate-ini ukamera maigire we ugacoka egore aciari mega oguo. Atiriri thukuru mwana ni agithomete class 5 o atiriri wagithie kwaria na mwarimu mwana niriye ki na mbiririe nyamwira itagwo kidakate ni kou na kuomenya riu thukuru na cia thukuru cia menyire kamutindo kau no na gate-ini kuma gate-ini next ukoraga arimu marite metha hau ona mara metha-ini ciana ciaku ciuka ikimageitha geithiete. Where's your father? Where's your mother? She said that she's coming in the afternoon. Ndungicokithia mwana ucio ni mweterere nyina in the afternoon acoka mahoya-ini ti mwathani ni thengiu Ngai ni marikia kuingira kihingo-ini riu kiu riu ikondu. Yes. And God does something. Yeah. Napata amefanya kakitu. Wakiro karirikana ka idea we nako ka mundu na tuindo tu ulai na tuindo tu waku. Ti ukaririkana mundu na tuindo tu waku. Kai mundu na tuindo tu waku uririkanaga. Utangikiriganirwo. Yes. Mundu na tuindo tu waku ndaririkanagwo. Ndariganagira. Ngai yageka miundu ciake ukayona wina gateni like 10K. Yes. And then now you go to school the following day or the day after like a man. Yeah. Or like a woman. Ugathi ugakora mwarimu ukamwira ni njokagia ngatho muno na ni ngenaga ni uria mutuhanduragira ciana. Yes. Especially ona mahinda-ini ta makurituhite ndio uri muraria na the head teacher we mwenyewe wakimwira riu on Monday Jogona niokire and I'm very happy. Yes. Ni tondu ona thiku icio ingi igiri ni mumukite na mukamukua. Mutari no ndu mugite. Riu ndoka gukwira atiriri ni nyitite gakumi gaka. Ciatigara 23. Gakumi kega ithe wa Njuguna but ngugaga no ici riu no cia transport peke yake. Ni njaga ni agiragwo. Niagiragwo icio ni njaga niagiragwo mwarimu
ona ndacokia ngatho ko njira ni cia transport ni agiragwo cia mathomo ri tondu ona ndagithomete ri no menye riu no feeding program na ke riu ginya cia kuria cukuru riu ndiui mwarimu ni ari ukubanga mwarimu na no yatiriri ona ithu tothomirie uguo na kahwa gweterera kahwa mwarimu akoria atiriri na riu ri when do you think that you are going to clear the balances okamwira anytime yes in fact ona no nyumi uguo wona ndacoka mwarimu okamenya that's another week yes te no nyumi uguo wona ndacoka yes wakamwira na riu ri to ne twakeria riu kuma hau ri tukambe kunyingatira mwana giririria kidogo but in the next one like tuge by the way anytime I'm expectant yes very expectant yes at something is going to happen na ndio kunyona koguo ri ona ndigatinda ngiuka haria tuikagia account ini ri no guikia ngaikia njoke go forward message mwarimu akagieterera thutha wiki igiri ciatigarite ki 23 akona waike 8 Sigatia 18 ndiangikunegeria after 2 weeks ukamuria ati ona icio kunegerete mwarimu ona atagithomeire don't divide thiko wone o divide wana kiria ndete na aria marahingira no wega mathabu macio ungimeka uguo no nani riu tungitwa kumatara uguo ni kuga ati ndabatire gukorwo arite muthenya no mwe guku thukuru tondu icio ri gwicikira mwena wa tuition na mwena wa transport koguo mwarimu wanjerire 10,000 ciari cia kiria cia transport atiriri nguri no next week no agoke mukuite uragiciikira uri kiwera next week no mukuite mwarimu okay Bwadari Ngai wakwa ni ungenagia mbeca kinya intelligence ni wewe Bwadari Ngai wakwa nikio ngwirigagirira na ngagwitiganiria wajikorokeria kinya ugi wajikorokeria ugi hau ndamugutha ndaburaũ giyokera mutumia waku twaria na mwarimu nginya akira ndio andu acio marutite uru muno gukumakumagia mundu ndamuguthola kiugo kimwe riu ri ati ndimunegerete 18 na ni second week itigarite 13 ndamuria atiriri ndamuria wega ndamwira divide thiko icio one mwana ucio akwa arahũthĩra mbeca cigana one nginya nĩngĩrĩtie ona wiki ĩno ĩngĩ newekagwo gũthoma hatarĩ kĩndũ ngũneana no nĩ ngwetha acoka kaina karwĩmbo karĩa atĩ nĩ nguonete na ngakuona na maitho makwa hatarĩ mũndũ ũngĩ we ũkuonete no niĩ nguonete ũkenete mũno so we tiganĩria harĩ we maũndũ macio no thiaga by the way ona athiĩ thukuru ũkona mwarimu ũcio by the way ona ndarĩ na ũru nawe na nĩ ũraririkana atĩ hingo ĩngĩ ũrĩa agũkũmĩte na ũrĩa akũmaga andũ mũcemanio-inĩ atĩ gũtigakorwo mũndũ gũkorwo na balance we akuonaga gũgĩta baba Mukundi umekuja yes mwalimu mkuu habari gani nĩ favor ũthondekeirwo raini ũguo nĩ mwathani na ndwarĩ kĩndũ ũgathiĩ ũkamũikaria thĩ ũkamwĩra rĩu rĩ mwana nĩ wiki ya mbere rathira acokire mande ndutwaritio na ono hingo ũrathiĩ ndũrĩ ona ndururu athiĩ kũrĩ we kũmwĩra akirĩrĩrie mwana na ta makamũkirĩrĩria yes kũrĩ Ngai matu-inĩ atakĩrĩ ũndũ ũngĩ Ngai agakũhe favor by the way ũkaria na mwarimu agakũiguĩra ukaima we sawa ukahura na riu nacio kahora uraikia nginya 2,000 iria wona no kamuikiria akona na ni urageria ariheanaga example nawe nginya mucemanio-ini is Mr. Mukundi within? Mr. Mukundi? Yes, I'm here. Thank you. Okay, just stand up and wave to the parents. There's something that I want to say about you. Parents. Good afternoon, everyone. Go ahead, Master Iga. If there is someone I totally respect and I like, is Mr. Mukundi. Okay, cool. Kambia kuheana uria uhuranaga na school fees na nginya ciringi 500 wethirie pochi ya thukuru uria uhuranaga nacio nginya gakena. That man is the only man
that I know can pay 300 shillings. Yes. Yeah. Yes. For his boy's tuition. Yeah. And he's a very committed parent because at the end of the term, even when we are closing, yes, he pays his last balance. Yes. You might end up, you might find that at the closing date, he has 900 shillings. Yes. Yeah. And he'll make sure that before we close, yeah, he has paid. He has paid. Let's give him a round of applause. Kameme Classifieds.